Because it's Thursday. It's Thursday. Oh, yes. Wed. Love. Yes. I told you love is a theme. Get to the end of time. No, no, you don't have fashion. Ona nyimbo no wajeire most of the themes in the music scores. Nevedo. Yes. Nyimbo cia wendo ri. They are as old as man. Oh, yes. I tell you. No, those you know ko wekeriga ginya hari ko erethu. Naguo wendo ri. Special to me thekori. Hekindo mako na kio makitithania na wendo. Theko. Ni urugongo. Secondary. Yes. Heka undu mundu aiguaga. Oh, well, you know you are young and full of life and adrenaline. Yes. Heka undu waikara waguo warora. Joki kari agaikara haria bereri. Ukaigua heka undu. Ikara kwarahura. Heka undu uraigua. Yes. Ukaigua ngoro yaku ri. Heka undu iraigua kumwira. Yes. Well, maundu mau twe cukuru ni mokagirwo muno ni administration. Na ni gweka o mugururio wa andu aria mena ihiko. Na ndogo cia ngungo. Yes. Ndogo stare cia gigithomo. Atuika ni distraction inene muno ya mathomo. Yes. And it was largely tondu nducio ni wa gutonya hakiri muno. Ino hau kuaga hakiri. Ukona guti undu ungi ureciria. He hindi kwirwo ati ndieciragio undu ungi ngigwiciria was true. It is no longer true. No, it is true to people aria me miaka yo for now. Yeah. No, still it got watered down. Tena no mwaisi baga ugasuba. Ogeciria Carolina. Ugaikara go nginya ukona mugite twana tutungu. Kirega to mundu atuike calendar veri. Yes. There were very few things cia could distract back then. And so you would be very excited by that small infatuation. So you cannot call it love. It was just infatuation. Yes. Leo no akinya hado. Ukenda go, especially for the men. You want to man up. Yes. Na no maita mara maigire. There are not very many young ladies who were on offer for love. Limited edition. Yes. So you are limited to break time and after lunch. Talking sweet nothing. Mucoke muthie mugifuraga ngiri. Ito Carolina akire na thoni. Akagucie go Carolina. Yes. No gasta de kiruru giaku. Yes. And there was a post. Ya jesi othe ya rugongo. Kuguru kumwe mbere oguo. Guku ngi oguo. Na tuoko na hathutha oguo. Actually, even the old folk would know what you are talking about. Ona taiguite ukigweta kiugo. Yes. Uria tu urugamite ni amenyaga. Kwaje ungionie mwana keni arenda kuwendia muiretu uria. Ungionie mwanake etiranetie na mukinduri. Nako kaikiga ikareirio baithiki. Aithe. Ukamenya uyu arahuthira ancestral property and family assets. Yes. Kuhegesha mwari wene. Yes. Ukauga muri wa kanywera ni bebe. Itha mwatha. Niki mureka hau. Niguthoma. Kagithomagirwo renji thiko ici. Asa eka undu ngoriganirwo ni kwara ndirikania. Maundu mau ni ndemo tainukai. Tainukai kana ndemo chamure oro riu. No horocio gakinya na muno ora mwena wa muiretu niguo waruragio. Ukaigua muthoni ri ararugamana na. Your mother would be very hurt. Yeah, very. Akinyirio horo ucio. Yes. Kwaje ati ni gukinyirio arakinyirio. Yes. You are exposing yourself to the society. Yes, you are trying to say your family morals are rotten. Wona nie nyukore atagufundithitie. Yes. Ona ni mwari gwa ndakora arugamanite na arume and they would use plural. It's like you are dating the whole village. Ni guthukiriria kuimbiriria ndeto ciro nenehe. He ocio ri. Ni ugwitwa susu. Ati wauga nu.
atiriri kadari ohoro wao wa njira akarugamana na arume kwa jari yana kia kwa bari ya gatothu ukaigua ngai kou no kwe family cia history ya go supply mahu na rĩngĩ ningĩ mwana family icio ciarĩ cianaharanĩra kaũndũ. Yes, you see family ĩmwe ngĩamenyekire atĩ rĩrĩ na mũthoni-rĩ rĩrĩa mwanake wa kũna anake othe akũu mwana gũtarĩ vendors blacklisted mwana nĩ vendors yake amahu rĩu ndo naguo nĩ wathiĩ ũgakĩrĩrĩria ũkehera renji-inĩ ũgakorwo ndũngĩeterera rĩu arĩboro thondieteleka mananja ni mwisho bakuchezea mangoma ndieteleka wendo ũcio ũramuma ũũ nĩ wona mwĩ kĩrathi-rĩ and in the rare coincidence you would be the same class nĩ mwandĩkanagĩra kĩrĩa marua love letters nĩ gũtiakĩrĩ emoji nĩ ũcore yes emoji twacoraga literally yes gũtiarĩ atĩ ciĩtagwo emoji icio gũtiarĩ nĩ ũgacore wandĩka watarũraga ibuku and you would waste your entire exercise books on hopeless love you waste your academic resources. Yes, ũkandĩka hau Shiro I feel you na nimebro na wewe akisireu mesika moso ndo fisuri na nĩgetha kuongerera mahanjam harĩa ci aĩrĩ ũko kagaturumo karĩa kaharĩa igũrũ ũgacoraga gakoro na Cupid's arrow the arrow mũguĩ kahĩtũkĩte ngoro-inĩ ũgacoka ũgakũnja wega ũkanenganĩrĩria you know the pathway you would have a team that supports you ũkamenya wanengera kĩogora-rĩ nĩ ekũnengera mĩhari nake anengere mũstri raini ĩyo aikia akinya hau nĩ maiguaga ũiru kwanja haiko he ũkwendaga no nĩ arona we raini yaku ũrorereirie mwena ũngĩ. Yes, irua rĩu rĩngĩ akinyĩre mũhiki ũrakwenda-rĩ rĩathia spam filter waneanaga ugacoka waikara desk-inĩ na rwere yo wone reaction yes akinyĩrwo akahingũra rĩu ũkona message has been delivered is now being read na ciĩtagwo blue tick wabo tiki igĩrĩ ũkona thomete angĩehũgũrire ũũ agũthekie kamenya inda yes kidole sabusa ukamenya nĩ kidole ukamenya wendo ũcio-rĩ wĩ speed ĩrĩa yandege ĩtagwo V1 take off speed yes no kinya ũmbũke yes no he airĩtu nao mũno ĩkorwo ngoro yake ĩkũraya ndathomaga atarũra maita ngiri akanengera ũcio wamũnengera ũcokerio wendo waku wĩ shredded gũkuonia nĩ useless agakuonia I think you are overambitious na niĩ ndindiraga na kariko cia gĩcagi focus thoma please ĩka kĩrĩa ĩkũraire gũkũ yes gũkũ arahirwo nĩ mathomo mwanake ũngĩonie na gũgaikara ũguo ataimane na mwarimũ agarũka blackboard nĩ gatarũre iratathi kandĩke hata mimi nasikiaga ukinisusa kaneana ndĩrakwĩra ĩyo sava kũgĩa traffic. Yes, and sometimes you would be the object of ridicule in the school. Irua rĩu rĩherete pathi ĩrĩa rĩthiagĩra you had a trusted path nĩrĩa thiarĩ kalik. Yes, wagora kĩmũndũ kĩmwe-rĩ gĩtwa kũrĩa no gĩkagutha hua kanione agathoma na kane angĩmwone ũrĩa we ũkorwo wĩ weak
emotionally. Kana that useless citizen. Yes. Akerutira nigetha akuneane. Yes. Agathomera kirathi kigima uria wandikite. Agateima mwarimu auma. Akauga. Woi Susana, ata magatheka. You are rough. It's like burning fire. Deep down in my soul. You remind me of the flowers of Kawajeri. Onogere mondo ukarado na giori. Nwa bako ithia gangster points. You have been deflated. Ugakoro weri guko agathuri ugo. Ani uhura andu. Macoke mone urasusu ne Carolina ukeya. Ati I'm not even concentration. Thinking of you. I am thinking of you even more than my family. It was even worse. Yes. Iro wale akurerikite. Yes. Riu ricoke rikinyire administration. No, that was catastrophic. Mathomwo valid. Some of you are very romantic. Na mahesambu ya muziki kitu. Yes. Let me call the newest bride in town. Come here, Edward Gesho. Eddie, your wife, Veronica. Why there no? Let me read for you the things they are studying. Kwaja huko kuna nginya the letter and the reply. Yes. Sasa hawa wameoana. Walikuja huku nini? Doa. Ugathekererwo ba andu makoro na marora ciugo icio ri marakwaga makarigwa niguo koragwo a very firm gentleman. Commander mugimo wa scout. Yes. And you are that vulnerable when it comes to petty emotions. Love. I did not eat last night. And my mother had prepared bananas of meat. Iya akimunia kira aragarire uria gigia bata na no arare miru. I cannot even milk the cow well thinking about you. It was bad. It was horrible. Hindi orata ureta kafuku no gekira ginya emoji no gekira dedication ya rwimbo rwa R. Kelly. Yes. The Brat. Shaggy. Henry Horota, I am your angel. Shaggy. Yes. Mariah Carey. Always be my baby. Rogo matiandika baby. Baby. Yes. Wendo cio mundu aweciragia rimwe wi mukuru with your adult challenges. Ukarigwo what was going on inside your mind. It was a stage of life. Yes. Kwaje mwitu ngetumira ikiekania karathi ka muhuko. Thina wa muhuko na kugagio niyo ningi na mucie ne kembo njoru. Oru. You know they would tell. You know those issue ne thiri cia bati ukoro cie heavily guarded. Yes. It bati go outside your circle. That was supposed to be classified. Okay, we mami wanyu ugatiri. Ka muthoni. Oka. Agatumana. Mwaura. Tajira marua maya marauga atia ndu ni githungu. So it was up to Mwaura and the way he relates with your relationship kumenya kana ko defend kana ko muneana na mwena wa ikanga. Kauga mami ne mawendo. Maitogwa kabururuka. Ni kuburuka. Akamba gawikiria gicinga. Hakiri undu agia kunyitire go ginya ngui cianyu cieherere. Cimenyano ne akatia. Nieha. Ino ne arura. Marauga atia wendo cio rauga atia. Riu mwanyira kiwe githungu. Ni kogi mwandikire. Ni kogi arauga atiri. Kogi uriku? Wa nyina Susana. Ucio ni nguraga. Arauga atiriri. Ajeti akamwira ni ariragiria kihiko nake. Kaigwa nyokwa.
Na nä athirite na kuoya mwarä na muohere ngu amutware kuu wega biũ akahike. So this imbecile that is telling on you akirwo hau hangĩ mũico ha mamu ndingĩkwĩra nĩ haganu kanyita mwaki inyanya na 50 haganĩte atĩa aca mami ati hega nginya cigo cia ũrathoni nĩcio mũrandĩka nĩ ya thukuru ũrathoni na nĩkĩo no kũgũragwa hau agĩandĩkĩtwo atĩa macemanie rũĩ nĩkĩo tũrarũĩ ũkuoya nguo ũthi gwaka ũgĩ ũcio ũthiĩ gwaka ũgĩ ũhike ũhike ũtigana na gĩthomo ũkĩhike ũgĩciara ciana inyanya ũrere tondũ nĩguo ũrakĩenda ningĩ nĩ twakũhika moyaga maguo magathiĩ Nairobi makahika nũ ũyũ